kuria maragwa ni gukaga between 300 and 500 people in a day. Acio ni andu aingi in the whole hospital. No aria moka kuri ni specialty clinic ni njuge ni megukinywa hakuhi andu 70 per day. Na thina wa munene turona ni non-communicable diseases. Aingi ao ni mara complain horo wa arthritis. Aingi ao ni mena thina wa blood pressure guthi iguru, na amwe mena stroke, sukari we iguru. Na we also have a few cases andu mena growth ici tukionaga either benign kana cancerous. Acio no andu aingi turona kuria. Na gutuika cases ici ingi cia infectious diseases equal not nyingi. Ni turona a few cases of pulmonary tuberculosis, a few cases of enteric fever, typhoid, a few cases of acute upper respiratory tract infection ile caused by influenza virus other than the COVID virus. We are seeing a few. Ndumaga njono gutorona horo igi growth ile iroka ndagitari kinothia ni ndwarire ko iroka na muno ndoigwa ndiroiga aikoyo ogwo ndagitari ga mirimu riu agweciria kuma kinguki kia horo hagitithirite no kia horo hari ni twanjitie kuona mirimu iri riu iraiginoetwo ogwo ndagitari sukari, pressure, stroke iroka kaingi tondu andu aitu ni maranjirie gutiga kunyua dawa kwamba kuhiana ta maundu megucenjia na mirimu ino twaragia cholesterol, mirimu twaragia sukari, mirimu twaragia pressure ni gakorwo riu ni ranjia gukorwo igitherema na effects ciacio ni twin stroke among others. Kiria kingi njokete kuona na ni kindu gikwenda kwaririo mwaka uyu ni mirimu ya meciria. Ni kugite na mirimu mingi ya meciria ida ni marakara andu kwiagira fata na kwaga fata wa uturo. Na ugakoragwo andu aya matirakoma, andu aya mena stress, mena marakara maingi na ni undu wa covid yoka ni iraharanirie biashara nyingi. Kaya cinira gatongoria well ni part of it ri ni undu wa gukorwo yoka ni irathukirie biashara micii mingi ni irarehire ni irathire na thina ni iranjire gukorwo riu na ciana citu kwanja ni iranja gukorwo na stress tondu system iri irathierera no riu ni ina stress ina demand which atire option ni ngeru no nginya twikio ni undu wa gugikorwo ni mwaka no worire kindu 2020 mwaka mugima no worire riu no nginya system iri recover so mirimu ya meciria ni ndiramiona ni mingi muno kwambiriria nawe tukithie mugithi yes ukaigua mundu akiuga hengi mundu akoragwo guo wow tutaithwe tundigaite muno tugigathi gwakeho tutawa rogo kihango ku ngega kwandikiro kando me tutawa ugicoka ukiona daktari angeithia daktari akwa Dr. Irogo Dirango ENT kejera ni infection waina tathondeka itondu kira gatuma njuri kio kiundoria tondu kwina muguruko wa teti meme ugithine tware kirori-ini me kirori-ini fatumira microphone imwe ona korocito ni iragituika sanitized interaction wathiaga umakite muno ya uko mane covid kijaja ni infection tani treat ukama treat ya dwacio kile tugika number 1 ni ati ni tu last year na mwaka wa 2020 ukoro he kindu kirathondekirwo kiingi ni mirimu ya gukorora na mirimu ya kuremwo ni kuhuhia. However ni undu wa effects ciaguo ri part of it ni kuri na sequel kana dariri cia tigarire especially kuri andu aria ringi makirwara covid. Number 2 kiria kingi korwo ni ati riu oguo waiga mwaka riu ni ungi ni uria kila kitu gerutagwo kinino ni andu kwaria ni andu gutire distance na kitu ndo wa campaign uri irathie. The problem iri ariho ni ati one virus ici ri ititekaga breaki iriokuo on covid iriokuo kila kitu ni kwari homa ni kwari covid ni kwari allergy na maundu ta macio
wa ungiamborore microphone ino no adirikana last year ni twaririe microphone yari the best transmitter ya murimu tumetaka super spreader to kyo itu onaga mundu agake riu kaka maudi hutakia na ndena gako mundu atindi nego na igwikira andu atetia kana andu baria mararia in public ne nyonaga ringi ungithia thuri ni mundu kana karuhia gake the same thing mundu ni okena ka microphone gake akiariria andu inuke nako to the technology ria yari ku ya hindi iyo diari suited gutiari mirimu ino tutio horo wa mirimu ino ya covid ya gutinda gitransmitwo so what is happening wona mundu akanyita kanyamu kau virus icio cikaraga hau akiaria tondu gutire mundu aragia na nyamu yo kahora ni anirire vibration yo ecokagia virus icio nikiate kuratuka ati ona gathumune juria engineer Karanja kana ona microphone igithondekwo ni murathondeka ni eciritie no guka covid ndigwiciria hindi yo ni eciritie na riu gwiciria medical engineering iri guka ri ni ukuona nyamu ici ikihota gukorwo na muno ithengio discovering ino ikoragwo haha iguru hega ku onega kuo kau ukaruta ugekira gaku yes ukaruta ugekira kau tore gloves iciikiragwo kana ta maithiki yes aria kaho kana service iyo ikorwo no mysterize yo hau gote kumaka ndagita ndahena ngerekano yakwa ugoka mumbero ni ratura nuranywa dawa ndurenda guthii thibitari no nginya kire uri ndo ndagitari athi akurore health seeking behavior andu aitu ito ndutaru ri twathie thiko kenda ndaya na ngerekano twina jenga na ndo kena kugu mwina kuu ri ndukiri na ndagitari ukioi no hurire kinuthia kana ngi gekohe no aigua no akinya thiko kenda ona akakava ukone ndagitari na nima wathi ona ndagitari akwira ni mari wina we murwaru haha uhoro wa andu aitu guthiaga kuona ndagitari na muno andu akirema to nio ni marona mweka wa guthie mecamanio matinda kuo no mundu arwara no igwe tukunina thiku kenda na nditanie urathi kuona ndagitari ni njuge undu umwe ndirona ni improvete health seeking behavior andu aitu ni thiete improvete titore yari miaka ingi na hau thutha tondu finally ni urakiuga ni urathire thibitari no na ndai tuko mundu tathiaga ona eguthia nywe over the counter drugs kana nywe herbs atharukie na hau anywe koguo kurehwa nyitanirwa kuitwo koguo ni improvete kiria andu mareka ri uguo wagweta ni riri ni kwaga gusiki treatment kurugura kwagirire kana kwaga gusiki the right place to go to the right place at the right time tondu thibitari ciekuo cia thirikari cia private well equipped cina madagitari mega no still no ukona mundu murwaru abaga kunywa panado abaga guthii haria chemist to niyo ihakuhi na gwake gicagi akadescribe uria araigua akenderio dawa hau no ni mamwiraga dawa ikoragwo yandikitwo maumivu ya kizidi mwana daktari riu ni njuge andu itu no mathiete mohigite na ningucokeria ngatho andu aitu a Murang'a county tondu kundu kwa tuthia na universal health care gwika maundu metagwo tiba mashinani free treatment andu ni meyumiragia muno twathie makanitha-ini twathie macukuru-ini ona tariu uptake ya covid-19 vaccine kuria iguru muno na tugakenera andu acio aitu tondu matuthikagiriria na ni nyonaga uria mokaga thibitari tiguo mokaga tene ni mambitie kuona wega wa guthie kwi ndagitari uria wagirire and many of them have become andu aya twitaga goodwill ambassadors athondekwo hona ni meragira angi magoka na ni undu mwega koguo tondu urigiti mwega ubatio kwa rifaro andu mendaga kumenya ati kwi murimu munene urona kwa gicagi-ini in African Traditional Society andu magiona mundu ena kimurimu kinene kiracoka kirathi handu fulani kirathondekwo kirahona andu ni magia na witikio ati kuu moka ni makohona there is a likelihood they will get well. Okay. Daktari thutha covid handu matura mena karo hayo gatathiraga angi ukaigua makiuga atiriri hai ndirageria kwambata stairs ni ndaremirwo marakara angi makauga ati ni matubire muno gwa thuri magotara angi ukakora mundu akiuga ati ona hari mihuhiria yake
ati ndiraikara uria kwagirire ukiora njiraga ati athia hana ta twikire center bolt ndari arongiriria okay muthuri murata wakwa muno anjiraga nitageire na kiriganiro gitagwo ata ni dimension dimension ni concrete. I think itagwo cognitive dysfunction. Yes, anjirire were ona kwa kina makire ma miaka 70 hakuhi ina na anjirire ndagitari arageria kumuthondeka acokererie tondu covid yake yokire na kiriganiro maundu very basic ajete muthenya umwe ni ahetetie handu hathie kioro giake agathie kiageni ndanagathe muno akanjira ajetaga san na kamunya moyo ndwakire mwega niki giki kai nyamu yokire gicoke gitiga yo jiando kiuria kiega muno na twambe tuge especially jaba ya wira twikarite haha tukiaria horo wa murimu ni uguka na ongerwa king'ukire kihiana tari storm toria guka El Nino ogana anticipation ni gukura El Nino ekaura neyo tuthiete through 2020 na 21 turathire through storm ya murimu king'uki kiu na riu kiria kiho ni ati ongerwa worldwide cases ici cia covid ni undu wa murimu of course kukiamba urage andu amwe gukiana vaccination kwaje gugikorwo riu na andu magikoma kihuthira protocols iria ciekuo murimu no anjia guthie thi kiria kiri tura kirenda World Health Organization na thĩ othe renda kumenya ni atiriri niki kurathi after murimu talking giki gitionekanite October last year World Health Organization nirokire riu na kwanja ku define after covid niki kurathi andu aya marwarire mabũrũri maya mothe ri marumirirwo niki turona okorwo ni US share okorwo ni kuruta Europe share Asia share tuone ni atia na nikio niragia na kindu tita clinical case definition ya kuga atiriri yes no agia na murimu no ahona ni atia riu nyingi niki andu aya marumirwo niki turona na kuronekanire kindu tureta long covid na long covid ni wena rigu kuratwikire aya mundu arwara murimu uyu to homa murimu ni uri na mirimu uragutha system na andu aya magakorwo na urauga mundu wothe either ukoretwo ni a document wo ena covid yaga test wakerwe nayo kana mundu wothe warwarire covid na dalili icio kihiana ta cia covid agikorwo ena dalili iraikara makiria ya mieri 3 kana ciumia 12 then you not tumite covid long covid na long covid no one rigigitwo post acute covid syndrome post acute syndrome icio ciothe ne maritwa mau marono na aya andu maronekana ogwo wauga andu makonekana mararĩo nĩ mũtwe mũno andu makonekana nĩ manogereire mũno gũkorwo thayo matirakoma magakorwo magĩturwo nĩ gĩthũri arĩa makorwo makĩremwo nĩ kũhuhia arĩa makorwo matirahota kũrĩa magakorwo magĩte njuĩrĩ ningĩ maganjia gũkorwo nyingĩ kĩriganĩro kĩngĩ mũndũ rĩngĩ ona mũndũ bright ũkona nĩanjia kũriganĩrwo na across the board arĩa nĩ maroneka mena kĩndũ gĩtagwo post traumatic stress disorder PTSD neno nĩ gũkorwo rĩngĩ nĩ mũndũ ũrarwarĩte na akona gĩkuo agacoka agakorwo nĩ ahona rĩngĩ arĩ ICU na kĩ agacoka nyingĩ akorwo andũ amena depression na anxiety mwe njũru mũno nĩgithagathago andũ aya makona dalili ici ciothe rĩ na dalili ici ikorwo cikarĩte mĩeri 3 na dalili ici ikorwo gutire diagnosis ingi turona toguo waiga rĩngĩ mũndũ arakorora agacekwa konekana kindu hatire any other diagnosis nyamu eretwo long covid riu thĩna ũrĩa wĩho so far tutire turamenya ĩgũikara how long no nĩ kũrĩ andũ maraikara nayo mĩeri 4 mĩeri 6 nĩ irũmĩrĩirwo mũno na mũndũ nĩ akũgwatania no ndiragwatanio no nĩ ndarwara aceketie kugani mũndũ nĩ arwara yes mũndũ nĩ rĩu ĩno team virus yo nyenewe ona actually aceka matire na mũrimũ mũndũ nĩ ahonire nĩ damage no nĩ arwarĩte yes nĩ tornado yakĩrĩire haha igĩtiga yatharia indo rĩu mwĩrĩ nĩ kwanjia ũranjia kwĩyaka na one thing endo maronekana nĩ atĩ especially depending na intensity ya mũrimũ okorwo mũndũ arĩ mũrwaru agathie ICU akenda oxygen andũ a mũrimũ wao nĩ ũrakorwo wĩ mo gũkĩra mũndũ ũrĩa rĩngĩ warĩ na dalili tu kana virus na ndamenyire na the good thing ĩronekana mũndũ ũthecetwo cindano mbere ya kũrwara 50% chance ndaragĩa dalili icio tekento gũkarĩrĩ kũrĩ andũ matarĩ mathecwo
metĩkĩtie nĩ megũthata na rĩngĩ ona mũndũ ahĩtũkĩrie mĩaka ya kũgĩa ciana angĩ makauga aca ndigũthecwo ya kerĩ angĩ matirĩ mathecwo ũgakora mũndũ ndarĩ athecwo kana athecetwo ĩmwe kana athecwo tũkwaria nginya ũhoro wĩgiĩ ona ũhoro wĩgiĩ booster ndathoma haha ndio haha ũngĩkanywa ndĩga thimũ-inĩ ti ngeithi ngoragwo ngĩrora ndona post covid conditions kuigana CDC ni na Center for Disease Control ya yona ni ati conditions post covid conditions may also be known as long covid, yes, long haul covid, post acute covid-19, long term effects of covid-19 or chronic covid. Yes, riu ndagĩtarĩ no maiguire kimuri andu mareciria ni yathirire kweri no tocamana bishop atakwa ajirire ai na kai ni jigwa ataguete nugu ndire ndacoka na netene na kucie kwiruga kwi o covid yoka ria rwarire ona kinjira riu riu na twaraga ngari utuko enda gutwara ngari muthenya ona ni arekira macicio maundu mana mabati kugĩa na conversation guku kĩrĩma-inĩ tondu guku nĩkuo mĩcemanio araingĩha na no igue ningĩ mũrimũ ũyũ ũrĩ okuo gwĩ kũndũ andũ matarĩ marathecwo cindano kamero maratũmĩra ũndũ ũmwe ndagĩtarĩ na mũrĩ okuo. And actually arĩa me ICU thaa ici 98% nĩ arĩa matathecirwo vaccine currently arĩa me ICU kũrĩ ona andũ arwaru a covid me ICU. Yes, no acio nĩ arĩa matarĩ mathecwo cindano ona ĩmwe. So percentage oria mundu arerekereria noguo mũrimũ ũreka atĩa. And long term effect icio igwa twagweta ni syndrome nyamu ĩno nĩ ĩgũthiĩ ĩtuĩke syndrome ta tuga human immunodeficiency virus syndrome tondu nĩrĩ na oko ni neuromuscular nĩrĩ na symptoms long term kwĩ andũ matũra mwega maraturwo kuma hĩndĩ mahonire covid matũra maturagwo nĩ ciĩga nyama moko magũrũ kuganda wakwira ugo gukunda igwa taita kuoya nĩ kũrĩ andũ magĩ na thĩna wa hearing matigua rĩu wega matu after covid nĩ kũrĩ mũndũ wateire cia taste matirĩ kĩndũ maiguaga ona smell. Those are sensory motor long term complications. Nĩ kũrĩ andũ magĩ na peripheral neuromuscular changes kuria maguru-ini aturaga igua atari macindano arathecwo kana kwina mwaki toria mundu wina cukari akona diabetes peripheral neuropathy. Ni kuria andu ni undu wa ku develop clot blood clot either si mutwe kana si maitho-ini si nyoa retina kana si ngoro-ini ni magire na end organ damage na ni wacio mundu njari igatuika akorwo ni retina ya affect wori agĩa na clot thĩinĩ wa mĩkiha ĩyo rĩ ekwambia kũgĩa na problem ya kuona blindness. Akorwo nĩ mũtwe ekũgĩa na cerebrovascular accident. Akorwo nĩ mũtwe ekũgĩa na cerebrovascular accident. Akorwo nĩ ngoro ekũgĩa na ischemic heart disease. Rĩu organs icio nĩ damage tondũ nĩ kũrĩ andũ me on dialysis tondũ higo nĩ ciahutirio nĩ nyamũ ĩyo tondu yatirigire nyamũ ingĩ twetaga type 3 immune complex mediated hyperactivated reactions thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩ icio ino ũigua tukiuga nĩ ĩrakosi cytokine storm ona ngũrĩ nĩ kuuga atĩ ũguo nĩ rĩu ũguo nĩ kuuga kwĩ cells ikoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ tũtiĩtaga T cell cytotoxics kana T lymphocytes cingĩtuĩka activated wĩra wacio nĩ gũthũkia kĩndũ kĩrĩa kĩ hau na T killer cells nĩigeragia kweheria cancer cells kana kĩndũ kĩrĩa foreign kĩroka no in the process nĩ damageaga normal body cells. Kwoguo nyamũ ĩno nĩ ũndũ wa co-activate nyamũ icio ya cytokines nĩ yathũkirie multiple organ failure na especially andũ acio marĩ akũrakũrũ. Kwoguo nĩ tũramona magĩũka na mathĩna kwĩ andũ magĩ na injury ya pancreas makĩgĩa na pancreatitis makĩnjia ku develop ta mekũgĩa mũrimũ wa cukari na matirarĩ kwanja nĩguo ndĩrona atĩ kwĩna andũ aingĩ mũno akũrũ marauga atĩ mathecwo cindano atĩ nĩ magĩire cukari kana angĩ marwara covid nĩ magĩire cukari. Nĩ gũkosi yakosire injury ya pancreas no ti cindano yakosire nĩ virus tondũ nyamũ ĩno rĩ nĩ syndrome nĩ ĩrahota gũ spread mwĩrĩ wothe gũtirĩ kĩga ĩtarahutia na nĩkĩo twĩraga andũ aitũ nĩ wega gũkorwo wĩ vaccinated tondũ mũndũ wa vaccinated rĩ mwĩrĩ wake ona wa prove kwa nĩ virus ĩyo rĩ ndũre destroy ta mwĩrĩ wa mũndũ ũyũ
waregire guthecwo cindano tondu mundu tumwitaga naive tugaga immunologically ni naive mwiri wake nduri aware. Vaccine is an antigen, it's a weakened form of that virus, na nyingĩ ciacio nĩ virus ingĩ cikoragwo ikaria viruses igakua components cia virus iria tondũ virus iria nĩ ngũranĩrĩ na H na N nĩ haima agglutinin na neuraminidase part of it. Rĩu virus ici vaccine ici nyingĩ cirahũthĩrwo rĩ ioete ga part kamwe ka genetic composition igaka mimic igacoka gĩkĩrwo in a vehicle, one of the above viruses or these viruses which are harmless. Rĩu wona wathecwo kau rĩ mwĩrĩ waku wonaga tarĩ ĩrĩa virus yoka ũguo ũkanjia kũfight na karĩa ũguo na rĩrĩa virus riru ĩgoka rĩ ndũkarũa mbara nene mũno, the cytokine storm will not be activated to that level. Ningĩ nĩ ũkarecognize virus iyo narua no destroy tondu nĩ ũgakorwo producete nyamũ twĩtaga T helper ingĩ twĩtaga B lymphocytes nicio idia igatuĩka ika differentiate igathondeka antibodies twĩtaga IgG long term antibody IgG nĩ kũhota kũrecognize na ingĩ twĩtaga macrophages epic that virus it may destroy at the mucous membrane tumĩtaga mucosal immunity kana humoral immunity. Itanoka kũrĩ ndagĩtarĩ tuthecwo booster. Yes. Idea ya gutheca mũndũ booster nĩ kũririkania mwĩrĩ wake atirĩrĩ kwarĩ na thĩna ta rĩu mũndũ angĩkorwo nĩ ahingĩtwo handũ ona kamũkwa rĩ tumĩtaga ngĩtũ akona hanini koguo ũrĩa ũreka rĩ you are trying to remind your body that there is a problem. Tuthecwo ni tondu within 6 months no na rĩu produce a lot of antibodies gĩthio wathecwo immediately 3 to 6 months no ni ironekana in some of the cases no way of especially andũ akũrũ. Ginya akũrũ mathecwo they need to take a booster tondu nĩ we rimaindagi mwĩrĩ cells icio ndakũra igatuĩka activated icio ndakwĩra T cells B cells IgG antibodies ikongerereka nĩ kwĩharĩria kuhura mĩrimũ ĩngĩũka especially yo ya COVID. Ndagĩtarĩ turandĩkĩirwo nĩ atongoria macukuru ma high school mũkiuga tũheane approval ciana ithecwo cindano na ĩrĩa ndĩrona mara-recommend nĩ Pfizer. Ta twĩre ciana nĩ ibatiĩ gũthecwo njanjo ya Pfizer tondũ ndĩrona no nginyagia ũheane authority ta mũciari nĩ tondũ under 18 na Pfizer tondũ nĩwakora kwĩna andũ aingĩ ona makwa makĩnjũa wathi ũrie ciana Pfizer nĩyo njega kana nĩ AstraZeneca tondũ ndathecirwo AstraZeneca ta twĩre ũhoro ũcio wa ciana nĩ ũndũ wa tondũ ngwĩciria kĩrĩa kĩratũma principals meke ũguo tondũ nĩ ikũhinga tondũ mekũhinga nĩ megũka mũciĩ na macoke kwĩciria no korwo nĩ njĩra marakĩhũthĩra na kũhĩtũkĩra kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na ministry ya gĩthomo. Kĩũria kĩega mũno na ĩno nĩ discussion ĩthiĩte through I think the whole of 2021 US na Pfizer nĩyo kambuni ĩrĩa yakire na ĩgĩthondeka vaccine ĩgĩcoka ĩgĩtianjia gũteng'eria ngurubu iria rĩu itathiĩte in the main study na ngurubu iria itathiĩte nĩ atumia mena nda nĩ ciana below 18 na kĩrĩa mekire nĩ atĩ one nĩ mekĩte I think nĩ mathiĩte through FDA approval atĩ no ithecwo kuma mĩaka 12 I think gũthiĩ na mbere no kaingĩ mũno maratheca kuma mĩaka 14 gũthiĩ na mbere na nĩ ĩkĩtwo tuĩria na ĩka approval na ĩkonekana nĩ safe. So kĩrĩa ngiuga nĩ atĩ yes ciana no ithecwo from 14 and up I think 12 to 14 gũthiĩ na igũrũ na nĩ approvetwo na nĩ safe no nginya high school na thirikari ĩkĩgĩa approval to mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 no mwana na the other thing turerwo aciari koguo no ĩrĩa aciari maya nĩ approval. Yes nĩ ona wakwa ona wakwa nĩ ndaheanirie athecwo tondũ one kĩrĩa ĩreka nĩ atĩ mũrimũ ũyũ nĩguo kũhũrwo no nginya ũhũrwo through nĩ tũĩ kwanja ciana ici nĩcio spreaders no ngĩrora rĩu Pfizer kĩrĩa ĩreka Pfizer ĩteng'erete I think within the next 1 year nĩ ũkuona Pfizer kĩ-approverwo ĩingĩre schedule ya immunization ĩrenda kũrora ciana rĩu no ĩthecwo kuma ciana gũthiĩ na mbere tondũ mabũrũri maya ma Western US ĩrarũa to a point where marona in another 2 years nĩ megũkorwo me COVID almost may have passed COVID
nikio rona mareka home testing. Okay. Tena maraheana COVID-19 kiria test. Yes. The goal home testing ni ati wewe cekera mucii waigua wena murimu guthii na kuria nja tiga guthii nja isolate, minimize contact as much as you can wikara mucii mundu ucio ageceka. Number 2, andu ariu mathiete maka immunize to a point. I think riu me high percentage na I think ona kuigwa maraheanaga incentive ya andu gukorwo ona kagena uthecwo vaccine. Boosters ne maheanire kuri andu marathie second booster at this point bururi ucio. Number 3, andu aya ni urona riu ginya travel, especially go travel kuona recommendation ya mathie public riu ni matiganite na andu riu ni biashara marakora makauga no ginya rumurire protocol eno to andu ringi ni meguthie magakorwo mekiria no ingiuga ni onekanite ni safe na andu itu java kiria na ndigitago no be witness ni ati andu itu ni maretigira muno ati mundu athecwo ni araturwo ni areka atia ni arathia atia. You know, sometimes ogwo ni wega to ni mwiri wa ni mwiri introduce kwa kamurimu ini reaction is oigwa ndagitari akiuga kiriereka ni mwiri ukakwira he kindu tuona na through the process ya ku recognize guthondeka jeshi cia kungigoka murimu ucio no nginya hagie na karukungu gekuma ni bara yo ni bara ikoragwo mwiri mwenene muno Jona Joan yuko jethera no ega kuonania hena nyamu neto COVID-19 vaccination registration form iyo ndio aciari maratumirwo ni undu wa kuheana approval niguo mwana waku athecwo na wauga Pfizer among Pfizer ni ikite ni to my knowledge ndikirete Pfizer ni waciana already ni eraheano oguo ndugatithio kibingana to kwina ciana irugasha ngenda kuinuka to taru ni gukora kwina ciana ati urege niguo ati ukemuthecithia AstraZeneca idebati ukorwo iri mundu wina makema meka 10. Yes, kiria cikite tikuga ici AstraZeneca na ici Johnson na Moderna tikuga ti safe. No Pfizer ni atengerire igithie guceka ciana na no ginya atumia mena nda ikenje kurora andu acio group ici taceketwo hari main studies no ni se mundu kinyitie miaka 18 cingi no aheo no at least icio ciana nini ni Pfizer ikoletwo. Hena kaundu ndagitari donire ministry makenegena ya mwiri makiwa kuri andu ngiri magana maiganona mathecirwo njanjo ya mbere no ni morire batie mathecwo ringi andu acio no marware covid na riri gukorwo thecetwo njanjo imwe na nduthecetwo na ni wakinyite guthecwo ya keri koguo turerwo hi iko ni kwenda booster ri wa mieri 3 taguo gangu cia dedio ni batie guthecwo boko tutikihana ndati tuthecirwo muno niki tulitheca kuho hindi riu hari no athecwo njanjo riria to ni hari the due date ni kwari anga muthenya uria wari anga uthecwo ndunathecwo kana ndenda guthecwo booster ndani na mieri 3 ndenda guthecwo thwa mwaka tuthomithie niri guthecwo kwega kwagirire uthecwo kwega kwagirire within 3 months wathecwo cindano ya mbere o kana 12 weeks ndwagire ni gukorwo gicerithiria gukira hau tondu uria tureka ri initial mwiri wona wa introduce antigen. The vaccine is an antigen. Wona introduce within wa mwiri ri ina kindu ira activate immune response. Immune response ile abago kari antibodies ile abago form ni mwiri rita ria mbere tucietaga IgM antibodies, the specialized B cells. No wona wathecwo ya keriri niguo wabagia go produce IgG antibody ile twetaga long term ile cikaraga mwiri-ini ihinda inene cietereire itathigari kugitira mundu na niho waigua ndoiga ningi after 6 months nigetha IgG antibodies icio itikariganirwo ati ni kwari na ugwati ugaheo ka booster ugaguciririkania antigen you introduce thini wa mwiri na cio ika multiply ringi yugicererwo uthecwo taringi thwa mwaka ndiri na thina no the best time would be 6 months never again 3 months mundu ucio tokire ni tureka kindu itago contact tracing ni twagiria gucaria andu acio through community health workers community health volunteers kuma educate toguo turaria haha kumera vaccine ino ni safe ni guteithia mundu muturire-ini wake tondu warwara murimu uri ari complication ile ingekunyita na maundu maria mangigukora no mathukie muturire waku forever okorwo ukua okay yeah you live with the burden toguo igwa tukiuga
people who got COVID hĩndĩ ya gũta-developetwo vaccine nĩ wacio rĩu tũrona mena sensory motor deficit na cognitive behavioral changes, neuropsychiatric illnesses, mena amnesia, psychogenic amnesia, mena tendency ya gũtuĩka agitated, anhedonia. Ukona mũndũ ũcio nĩ arate interest na mũtũrĩre. They are no longer the same, the way you said. Ati he mũndũ akũnjira nĩ matuĩkĩte hopeless, nĩ agĩte na element na post-psychiatric, yo tũkwĩte post-traumatic stress disorder. Tondu gwĩrwo ndagĩtarĩ nĩ mũthuri nĩtũrekaga mũthuri ũcio mũrata wakwa akĩhũrĩra kwĩna ũndũ endaga njĩke kuguo awe kĩndũ ta thaa 5 no gũkinya thaa 8 rĩ sora nĩ gũtheka no tone baba ndangĩrakara nĩ junior atwĩrorera akĩhũrĩra rĩngĩ o ũguo akĩnjĩra oro ũguo ngĩmwĩra ndari ĩndo njĩrire nĩ gũkũ ndĩrakwĩra kanyamũ gaka nĩ karehire thĩna tondu we mwene ndakwĩrwo na kĩriganĩro matearĩ long term memory no arigain na short term yo memory onayo nĩ ũraga mũno nĩ akũrigain no thondekwo ĩcoke with the time no arigain no igwa nĩ kwenda kuonwo nĩ ndagĩtarĩ ndakorwo nĩ develop mathĩna mangĩ in that age tondu nĩ tũrona andũ makĩgĩa na cerebral atrophy, brain atrophy, igakosi dementia slowly mũndũ ũcio agathia developete chronic senile dementia. Okay. Nĩ kũrĩ andũ magĩa na post CVA, cerebral vascular accident. Nĩ ithia ikajia kũitafia na memory loss tondu roko ya affected areas cia intelligence na memory. Okay. Na COVID yo nyene. Tiri ndagĩtarĩ ndina bata na booster wa njĩra mdiu ni ndathecirwo AstraZeneca. Fatia gũthecwo AstraZeneca kana fatia gũthecwo Pfizer kana nĩ fatia gũcenjia mũhĩrĩga wa njanjo? Preferably no thecwo a special gra mabũrũri ma Africa ĩrĩa yarĩ kuo nyingĩ yarĩ AstraZeneca beginning na ĩrĩa kuo nĩ nyingĩ so no athecwo no hatirĩ any contradiction yonekanĩte atĩ ũngĩathecirwo ĩno thecwo ĩno nĩ ĩkũrehe thĩna tũngoretwo ngĩigua ihe aiko wathecirwo AstraZeneca rĩ atĩ ũthecwo Pfizer kana ũthecwo Moderna atĩ ũthecwo mũhĩrĩga ũngĩ wa njanjo ngariganĩrwo ngakĩũria ĩkorwo matigire memory ya AstraZeneca rĩ Pfizer nĩ kuoya tondũ cierĩ rĩ njanjo ici ciothe ciĩkuo rĩ pathway nĩ ĩmwe kiria gikaga nĩ warora okorwo nĩ Pfizer Moderna marathi harĩa mbere warora okorwo nĩ AstraZeneca na Johnson maroka haha thutha makajia virus ya chimpanzee monkey no makinya mwĩrĩ ũgakorwo Pfizer na kiria ciĩ mbere but it's the same hari cirĩ tiga jabs cigĩrĩrĩ nĩ rĩ kũthecagwo ĩmwe nĩ Johnson wathecwo Johnson's nĩ fati gũthecwo booster rĩngĩ kana yo nĩ 6 months no nginya thecwo booster ũrathecwo nĩ kũririkania ũguo ndagĩtarĩ iga mwĩrĩ kwĩra hey nĩ kwarĩ kĩndũ gĩtagwo so Johnson nĩyo ĩmwe no nĩ kũnidi booster after 6 months nĩ gwacoka ningĩ thutha booster gathecwo nĩ gũthiĩ rĩu kũrathiĩ na mbere kũrorwo gũthiĩ atĩa no rĩu twin the acute phase ya mũrimũ ũyũ ngĩrora ndũthirĩte no rĩu nĩ kũrorwo kana hihi rĩ rĩgĩthecagwo mwaka na yathecwo mwaka nĩ amethecagwo mwaka njanjo koguo twakota AstraZeneca rĩ icio ciarĩ ũthecwo igĩrĩ yarĩ ithecwo igĩrĩ no ti atĩ ũthecwo AstraZeneca njanjo ya mbere ũthecwo Pfizer ya kerĩ aca no ikare ĩyo harĩ njanjo ya mbere na ya kerĩ icio nĩ ĩmwe ithecwo kambuni ĩmwe tiga Johnson booster nĩ ũngĩthiĩ rĩngĩ ũkĩthecwo icingĩ no wathecwo Johnson nĩ ĩmwe wathecwo kĩndũ gĩtwo Pfizer Moderna na AstraZeneca nĩ igĩrĩ kambuni ũikara ĩrĩa waikara no rĩu booster ici icio nĩ igũgĩcenjia no ndũngĩga at least nĩkĩo wonaga yoka he baji ĩngĩrũmagĩrĩra ndorio ũguo rĩrĩ ndagĩtarĩ tondũ ũtakũrĩa watũraga US ndaragia na mata wakwa kanjĩra o mwaka nĩ athecagwo njanjo ya influenza twagũtuĩka tũrĩthecagwo booster o mwaka mũndũ reke ngwĩre influenza tondũ nĩ thecetwo mĩaka mĩingĩ o mwaka yarĩ mandatory mũndũ ũrathiĩ na public health mũrigitani wothe ũthecwo yarĩ thoni mũno na wanga gũthecwo by end of November I think ni October November hau ũguo ũgũikara mĩeri 6 na barakoa na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ COVID
Ni shame, yari shame. Yari mandatory, otherwise not. Influenza to homa jitura la huko. Ni homa, no ni koragwo cijuru in the temperate region kodo ta Europe na US. Na mono especially ugirora kodo ta Michigan ni goko snow ikoragwo nyingiri ni affectagwo muno tondu virus icio ni ciendete heho-ini ni accumulate muno heho-ini. So ino ri mekaga uguo makarora nkionaga ni kuri ringi rero tetra kana quadrivalent makarora kuringana na mwaka uyu ri last year ya mutate atia guthi mwaka uyu to na iyo ningi nawe mutateaga narua gucenjia narua. So no nginya guthecwo o mwaka na niguo kureciririo covid most likely vaccine ino irithecanagwo mwaka. But for now marabire marauga 6 months niguo immunity ikare iguru muira ka virus gaka kagwagwe riu ikare ta influenza kana mirimu eno engiri ni kurikoya guikara ukiraga mwiri ucio ikio. Daktari niguo tukorwo tugitiriha tugithie break gutiriha gitena kia mbere hena mundu ne njo kunyandikira no ria covid ye juni rariganire andu batige fitina conversation ni tugeragia muno na njo no tukukorwo twina platforms ingĩ cia kwaria maundu ma thĩinĩ wa region ino 10 counties ici ndagĩtarĩ ri ni mura benchmark kwa muhiano wewe Murang'a. Yes. Tau na ngucokeria ngatho handu-ini ha riu wathani wa kiruru wa Nyeri riu neni tondu ni tuthotekeire andu aingi muno na kumara ikipia na kuria kungi hari 10 counties ndagĩtarĩ muri muracokanirira ta agima ta arigitani kurora lessons learned ithuita Murang'a covid na other lifestyle diseases ira irokanire na urigiti ni murarora mukauga ithui Murang'a tukinyete haha no tuthome kuma kuri Nyeri no thome kuri ithui ugima mwiri toguo ragweta horo wigi ICU mwina njira mwina tuatuka no siasa tohura huko hari matura ma noigua na yenda muno kuirigira Mount Kenya niko tunafata muno na Kemri ni muraraniria marigitari ya Murang'a Laikipia Nyeri Kiambu. We talk netukona njira nyingi muno cia kwaraniria through Zoom online na nituciaga a lot of information ya mithodekanire best practices evidence based medicine ona arwaru itu na ono magiko magishia information tondu gwa gweta akorwo ni agwitu kuria Murang'a mathondekwo magira ni metaga acio Nyeri na mageta Laikipia tukagithio guo kinya kuria gwitu Kirinyaga magetwo magoka tukamathondeka. Point here important ni ati we don't leave anyone behind when it comes to educate ado in the public to the grassroots. Niko tukoragwo ndakurita kwa horizontal integration of universal health care kumbe integrate horizontal ni kuga ndagĩtarĩ aria nene ndi umwe tugathie tukariria andu kuria makanitha-ini macukuru in the villages even in the tea buying centers rimwe ni tuthia tondu kwi mundu utangiona tondu wira wake ringi wa gutua macani akoneta kuria maire riu tuthia kumeterera rimwe kwena hwaini matinga maingi muno rako riu hindi no me haria tea buying center magitwara gira kia orino tugagithia hau tugaciranga nao tondu undu mwe nyonete wa health tendency ya andu gwitikira undu mugeni kana gwitikira marathondekwo independaga na wendo uria marona na health marona attitude ya health care provider tondu ucio niwe mwene uhoro njira ĩrĩa kwa approach andu mangĩgũthikĩrĩria monene ũkagĩcagi-inĩ kwa mũkarangia kanitha-inĩ kwa nĩ ũthia mũkarangia nĩ mahe free medical camps andu acio megũka thibitarĩ ona materitwo nĩ mũndũ na nĩ mekũmenya mũndũ ũrĩa mũrwaru mũno itũra rĩu makũrehere no ũngĩikara office ũmeterere no mage gũka na mena mũrimũ very serious magacoka gũka naguo very late makuanĩire mũndũ hau complicated and most likely makoblame niwe wale mwana kumuthondeka yo no etagwo primary health care. Yes, riu approach itu ni ya primary health care guthie mashinani educate the people, tell them what's going on, share with them data eno to generate day to day ya guthondeka anduri consumer ya munene ti ndagĩtarĩ ni mundu mũrwaru kana kuria mũrimũ ungekorwo the catchment population, so you discuss with them the ailments na no marakiona andu mararuta wira mathondeketwo mũrimũ uyu kana makahona. When you do that, that's what we have done in Murang'a. We have integrated everything together. Households approach, tiba mashinani,
community-based horizontal integration of universal health care. Okay. You are the doctor, you spread yourself out to the people. Instead ya ndo kana kuriori. Ugathi kuria mari. Yes. Ugathi na dawa. Yes. Na no igukira arata ta a John na ari ange. Hari sako ya arata korwo na ndagitari na ari umwe. To metha kuihuria indo ici cia Kamau. Ukaga na ndagitari kukigara kaundu agayoteithie. Niguo tuikirie ri, is dementia treatable? Hena murata wakwa nyina akoretwo nao miaka 10 mageretie kumuthondekithia na ndahonaga ona ndoe ciana ciake. Dementia dementia ni murimu uria ukaga riria mundu anja kuriganirwo na uria ndagitari kuga mundu anjagia guteria tugaga short term memory iria ya kahinda gakuhi no ndangiriganirwo hari imite maundu ta macio. Dementia murimu uyu wajia gukari ukaga like tumaundu turia simple wathi wajitie murimu tumaundu turia uthiete progressively. Dementia ni kuri na mithemba mingi ni kuri actually ikoragwo mithemba na primarily rugamo hau terwo ne John ndrugire tondu tware hinde ya season ya covid tukaruga nandu watho ugathika tondu ravenya uria kohana tuna ndagitari kinathia na ndagitari Stephen Gate tugicoka tukinya tugicokia ciuria nyingi cia nyumu na hena andu marauga ati atumia mathecio cindano mona kahinda kao ka mweri ne makane angi makauga ndathecirwo ndina period ikiola ano kero gate atakavurika kaka muri ati nagathecirwo ati aroria atiriri ni atumia othe matarona no korwo hihi ne mwana mukoge ni maundu maingi muno tuko tukiuria ciana ici ati I took my first vaccine 1 year ago na ndira reflect the inner system vatiate ningiona horo igie guthia atia na certificate cia kwa vati gukuaga kana ivati kuhana atia ndio turaragina mundu arathia ka Tanzania kajira akinya haria kerwo rehe certificate ya kandi thesha tu COVID-19 tuikirie tugicokeria kahinda tari haraya mauta manduge maigwa kundu kungi o tiga thini wa tafaria itu yake mari. Milka Muthingati ni umwe wa aria maretiagite kuria Rware ward arau arathia kira andu mathecwo njanjo ni wira mwega ciaga twire ngaria na marigitari makoro magithecwo uhoro wigi memory lapse nginya ndwa nini ndagitari akado mena mathina maingi muno so na no kwambiriirie wauga kwina type ta inya haria nginao mundu ajira ariganirwo kinya ni dawa iria rigari na dawa cia cukari kana cia hypertension uria yari mubango uria mundu akoragwo akibanga angi wakora utogu ati ciana cia kadara cimenya ate ngirikireka tobe tucoke thutha haria andu aya nini especially na andu aya marakiri na murimu primarily yo ti muscle dementia yo ne turaiga cognitive impairment kana dysfunction ni kuga atiriri mundu uyu darasi no ria kwagirire hakiri-ini ciake ti murwaru gatongoria na gatufite murimu ni uratufirie handu na kaingi ni ukaga rigi tondu mundu uyu ni undu wa murimu na turamere arathire ndarakoma wega mundu uyu gakorwo utaithu na jenga no twage gatongoria wega ni wa ukoma no ni weekend ni mugikomaga piu kwa igwa mundu ucio ni akoma ni twakira ni mutu kirigatira kuria maikiri Kontra tuvire gatongoria ndikugo no njuge atiriri akiri kia cholesterol ringi na trauma ya murimu ringi ni undu wa murimu oxygen ni ragire guthie hakiri-ini wega na mauta macio iyo ni twetaga cognitive impairment ne kaingiri no retraining no mundu ucio ne gucoka raini. Dementia per se yaigirwo iyo kaingi ni ndiri kihoni na what you mean ni ati mithemba eno na ngugaga ya mbere ri ni iria inyitaga andu anini na andu anini mean age ni kindu miaka 58 years before 60 yo itagwo temporal frontal dementia niyo ni njuru yo kiria ikaga njaba wira ni ati yoka ni progressaga narua muno na progress narua andu ni mekwiriganirwo ni mekorwo gwitikira kia na so caretakers no nginya moke
Nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo home based care. Nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo vascular dementia. Na vascular dementia kaingĩ ũkaga andũ arĩa marwarĩte mĩrimũ ta cukari ĩno tũtindaga tũkiuga gũkũ, mĩrimũ ta pressure ĩno tũtindaga tũkiuga gũkũ, andũ arona maranyua thigara, andũ maranyua njohi. Mĩrimũ ĩyo nĩ thiaga ĩgathũkia mĩkiha ĩrĩa twaraga thakame hakiri-inĩ. Na nĩ ũndũ woguo andũ aya over time, na mangĩkinya handũ cukari wagĩre, mangĩkinya handũ pressure yagĩre, mangĩkinya handũ maũndũ matige kũnyua thigara na njohi, nĩ ũkuona ta manjia kwagĩra na mũrimũ ũcio no stabilize kahinda karaihu. Ĩrĩa ĩngĩ twĩtaga nĩ ĩno twĩtaga rule dementia. Na ĩno rĩ kaingĩ yonekanaga kaingĩ harĩ andũ arĩa me mĩrimũ ta Parkinson. Nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo Alzheimer dementia. Ĩno nĩyo ĩkuaga mbũri ta tha, tondũ ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩgĩkua about 2/3 ya mĩrimũ ĩno. Na ĩno kaingĩ yũkaga harĩ andũ makinyĩtie mĩaka 65 gũthiĩ na kũu mbere. Mũndũ wa mũrimũ nĩ hinya mũno kũmenya nĩ ũrĩkũ. Na kaingĩ mĩrimũ ĩno diagnosis yũkaga post-mortem. After mũndũ ekwo post-mortem amenyeke nĩkĩ gĩathiaga na mbere. Na so kĩrĩa twĩkaga early on nĩ mũrimũ ũyũ ũmenywo narua mũno. Ũngĩmenywo tene, mũndũ ũyũ akorwo na rĩngĩ retraining na kũhũthĩrio maũndũ atige gũ-complicate na akorwo hena mũrimũ wa underlying ũthondekwo, andũ aya nĩ matendaga kũndu wega na magatendi gũthiĩ long term, magakorwo makĩ-survive mũrimũ for long. No kĩrĩa ĩkaga, na andũ aya nĩ ũndũ wa kũnidi care 24 hours, no nginya gũkorwo na relief na training ya caretakers arĩa maratekera andũ aya mũrimũ ũyũ, tondũ their health ĩdipendaga na mũndũ ũrĩa ũramũtekera care. Okorwo mũndũ ũramũgũthũkĩra, nĩ mũndũ ũnogire, nĩ mũndũ ũtaramũrora, mũndũ kaingĩ mathiaga mathiĩte. But dementia itself kiuga gũtirĩ ndagĩka ĩno. Na ndawa iria ta Aricept iria ciokĩte kĩrathi kĩu nĩ gĩatũhete mwĩhoko mũno, no gĩoka gĩtiakire impact ĩrĩa yagĩrĩire. Na so no nginya tũkorwo tũkĩrora. No mĩrimũ ĩngĩrorwo, tondũ ndwagĩrĩirwo nĩ kuona mũndũ wothe uge nĩ dementia nayo. No nginya ũrure out mĩrimũ ĩngĩ ta cancer ĩkũhutia hakiri, no nginya ũrore mĩrimũ ta thyroid, depression kana mĩrimũ ĩno tũrarĩrĩria meciria nĩ kĩgeria, mĩrimũ ĩngĩ ta electrolyte imbalances, infection, mĩrimũ no ĩgũthe hakiri na ĩrehe thĩna. So no nginya mĩrimũ ĩno ĩngĩrorwo na nĩguo at least dementia ĩkorwo ĩ diagnosis ya kĩrĩa. Airĩtu na atumia arĩa matakinyĩtie menopause, amwe marauga atĩ mathecwo magakora kahinda nĩ gokire, agatiũkagĩra harĩa, angĩ makauga atĩrĩrĩ, athecwo njanjo na kahinda gake ka mweri nĩ korire rĩrĩa agacoka. Tawarĩrie. Well, nĩ tũramona, no the best thing nĩ oke thibitarĩ onwo nĩ ndagĩtarĩ, tondũ no akorwo arĩ na underlying condition, no akorwo arĩ na kamũrimũ kangĩ. Nĩ kwa andũ makorwo na mĩrimũ ĩtagwo polycystic ovarian disease, na angĩkorwo arĩ na thĩna ũngĩ na hihi agĩthecwo cindano thĩna ũcio ndwagnosetwo rĩ, no ambagia kwĩyonania. Tondũ nĩ tugire wega vaccine wĩra wayo nĩ antigen, ĩprovoka kĩndũ gĩtagwo antigen antibody response, build immunity thĩinĩ wa mwĩrĩ. Kũngĩkorwo kwĩna tũndũ tũngĩ na kũu tũrathiaga na mbere rĩ, mwĩrĩ nĩ wambagia gũtũrecognize. Wambagia hĩndĩ ũra build immunity yaguo, nĩ wambagĩrĩria kũ-notice, nĩ wambagia kũgĩa na nyamũ twĩta reconstitution ya immunity, ũkanjia kuona kĩndũ previously ũtaronaga. Koguo no mũndũ ũcio no develop to symptom ta tũu, but they are temporary. No nĩ agĩe nĩ gũka one ndagĩtarĩ wake nĩgetha ĩkwo thorough evaluation, tondũ no ũkorwo ĩyo nĩ nyamũ twĩta rĩngĩ nĩ confounder, areciria nĩ vaccine ĩratũmire kahinda kage na rĩngĩ na mũrimũ ũngĩ, kana kongerereke na rĩngĩ na uterine fibroid, kana ena nyamũ twĩta dysfunctional uterine bleeding, no akorwo na endometrial hyperplasia, no akorwo na no nginya roro kaina cervical cancer. To maũndũ macio mothe no makosi maũndũ macio maroika. Koguo mũndũ nĩ oke thibitarĩ. Okay. Tondũ ũrarĩ mweri wa wendo. Nĩ thutha mweri 14 nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ andũ mekũrorwo, tondũ hihi maita maingĩ andũ atĩ mataũraga wendo nĩ kuonana kĩmwĩrĩ ka gũkomania. Nĩ njũĩ nĩ mũgũkorwo kĩu mũige mũgĩkorwo mũgĩtwĩra. Ketũcokie ciũria cigana ũna, tondũ no njũke haha nduĩke waihũra no ciũria cia kĩaroria, no iria imwe itekũria nĩ gũthiĩ ngĩnyitithanagia, tondũ kwĩna hihi mũtũcokirie. Andũ maroria kindly ask ndagĩtarĩ gwathire atĩa, what happened to the Russian vaccine, kaetokire?
Well, tondu gutuika ati maregire irorwo ni honge cia thi. Sputnik, I think kiria gikaga na ugera mabũrũri ma Africa na mabũrũri maria sub-Saharan na Asia na kuria tutarethondekera njanjo itu ri he kambuni cia wakire together closely na kindu gitwa World Health Organization na AstraZeneca actually yari imwe yayo ya tene igiuka kindu gitwa Johnson na riu iracokera korea. So DOA technicality, but I do know ici nya ciroka ni ithiete thuru ona gukiria gukiria China matiari na yao matikoro na yao China etagwo atia iria inya ciguka ri etagwo Spark it's Sputnik ni ya Russia ni haria China to ni maregire guthie exclusive goikororwo wega muno ni World Health Organization ri other bodies the World Health Organization yo iria irorete kugu ni iriku niguo tondu kimure tuteithagia andu ri kugu njanjo iria bati guthecwo ni iriku iria thirikari nacio na iria thirikari ina thi yothe irarumirira ni of course ici cia Pfizer Moderna Johnson and Johnson na AstraZeneca kugu icio nicio irahuthika thiini wa thi na ihitukiire honge ciothe so icio ri World Health Organization yarora ri ni yaciheire kindu gitagwo emergency use only na iyo yari ya better step kuga no cithie na mbere tondu murimu wake rikuo. So eno egere ni I don't know much technicality yayo no ni njui ya China na ya Russia icio itire iraingira wega kurorwo na nikio urona itiambete goikio. Andũ itũ nĩ magegania reke ngwe. Mtu akiwa amegonjeka COVID-19 anaweza dungwa sindano akipona. Ona nĩ tũmarekomenda mathecwo cindano marikava kuma the COVID virus tondu ni kumuteithia in any other subsequent infection tondu no agä na infection kana exposure ringi gwi COVID iyo ni teithagia muno kundu karega guthecwo ati toni urarwarite mundu ena mirimu ta wa HIV cancer kana wa higo ni agirwo ni guthecwo na ni cindano iriku njaga aroria gwiciria horo igi COVID o icio twagweta the four recommended ones are good kurigana na iria available nacio ni wandu matagie ni kwa guthecwo tondu angigia ena comorbidity angitia nyitwo ni COVID nitoiga wega COVID ni affect akaciega icio ragweta mundu ni kitolino transplant acoke anyitwo ni COVID ni guthukia higo we nayo aiko ni mundu anakorwo na murimu wa ngoro again ni ko damage ngoro makiria mundu wa cukari it is the same story koguo the vaccine is protecting those ones more acio mena comorbidity they are safer vaccinated tondu angihitia nyitwo ni virus iyo ena comorbidity chances ya guthia ICU ikoragwo very high. Hai mutoria low blood pressure kana ni symptom ya COVID-19 diri ironekana but in the acute phase rigi no ikigiero tondu rigi mundu ndararia ni aratahika hena overall fluid loss koguo pressure no igithie no iyo kaingi to nginya korwo COVID mundu ucio ni agirirwo ni gukorwo agithie kuonwo thibitari na twambe tumurie iro hau ne low blood pressure ni thi guthie yathie low blood count yo ni different iyo kiria ikaga ri ni jeshi mwiri-ini the white blood cells igathie thi neo virus yo the CD4 count yo ni different CD4 count ni cio like nguthi immunity ni white blood cells ri ni cio white ni irwaga na murimu na so virus itendaga gucigoithia na bacteria tendaga gucioya iguru so ngikona low count ni agirwo ni kororwo na erorwo iro hau tondu mundu no akikinya handu absolute white count cia kikorwo cie the fio nacio no akwata na immunity ringi agia murimu na ringi maundu magithuke but ingikorwo ithi ikorwo ni COVID nayo ni agirwo ni gucekwo ya thira tondu mwiri no agirwo ni gukorwo gicokia suppression ile rari ho ya bone marrow icoke hari rari ikorwo persistent ithi nego ni kororwo mirimu ingi ona tukinya tu a point ringi gugikwo bone marrow biopsy aronikika na mbere. Mimi nilidungwa AstraZeneca dosi ya kwanza, halafu ya pili wakanidunga Pfizer. Iko hatari gani? Wadigweciria hena hatari. I think kiria hari ni ati study nyingi iria ciikitwo ni kurumirira imwe but I don't think ringi gukorwo hena hatari ona iriku. Aukiorauga ati
This is an unrelated. Not to come here. The HIV positive. Can I give birth to a healthy kid? Well, yes, angĩkorwo nĩ HIV positive na nĩ aranyua dawa. Mũndũ wothe wĩ HIV positive angĩnyua dawa na CD4 count icio ikorwo ciĩ normal na viral load ikorwo ithiĩte thĩ, no na ikare akinyua dawa ciake nĩ ekũgĩa mwana ũtarĩ na HIV. So no nginya arũmĩrĩre ndagĩtarĩ ũrĩa arona akorwo akĩmũrũmĩrĩra na akĩmũtara na akĩrorwo CD4 count ciake na ukorwo sawa. Hai Kimori, mimi nilidungwa Pfizer nikafura hapa kwa shingo, nitafanya nini? Agie nĩ gũka tũmuone hau aroiga tondũ ĩyo nĩ local reaction, ti kuga atĩ nĩ thĩna mũnene naguo, no nĩ wega ũkĩone ndagĩtarĩ nĩguo aheo dawa. Those are minor side effects. Nderitwo na ndagĩtarĩ mũrega ndarwarire COVID mweri wa 8 mwaka mũthiru, na kuma hĩndĩ ĩyo sense of smell nĩ yathirire biũ. Again, nitugire horo wa long term effects cia sensory motor, long term effects cia COVID ni kuri andu magea na hearing loss na no progress ituke permanent, ni kuri andu magea na loss ya taste, smell na no progress ituke kiria gi ni gwika ni oke thibitari nigetha tumu analyze tuike test cia ciagiriire to evaluate hurwo bica tuone kana hari na organ damage, to no corona yagire na neurological damage and it can be permanent. Kongorota kurehagwo niki? Kongorota kurehagwo ni undu hena obstruction iroka njira-ini ya kuhuhia, na especially ni ukaga tondu ringi mundu uyu ni aranyua njohi, mundu ringi na overweight, mundu ringi ena ngai, mundu ringi akorwo ena polyps kana maniũrũ ni marahingana. Ti kindu kiega, kongorota ni kindu kĩũru muno, kana ringi uria komete akorwo ngingo ndiraikara wega, agakorwo ringi ni ara obstruct riera riria riraingira. Etagwo ni dalili imwe yakĩrutaga sleep apnea, obstructive sleep apnea, na mundu nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩonwo nĩ ndagĩtarĩ tondu nĩ onekanĩte nĩ increaseaga risk ya mĩrimũ ta cukari, mĩrimũ ta pressure, stroke, mũrimũ wa ngoro, na na agĩthiĩ kuonwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkua dawa iria nyuaga, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo gwĩkwo investigation njega. It may be something very simple gũthondekwo, but really nĩ mũndũ wagĩrĩirwo, na angĩremwo nĩ gũthondekwo wega nĩ ndagĩtarĩ no atũmĩrwo ENT ya no central specialist. Nĩ kĩndũ kĩũru, kũng'orota ti kwega mũndũ etoro. Aterere. Hello, daktari. How can I improve my libido? Not in iko chini sana. Nisaidie, I'm a woman. Hii ni after vaccination. Atiathe shule daroni yaonake. Mzee wangu tagu apate hiyo janjo, mnasema hapo mashini ilala kabisa, inangorota kama hiyo. Hana hamu ya sex, please nisaidie. Well, ici nĩ mathĩna merĩ na ndogatheke. This is very serious. Andũ marauga tutigatheke. Sasa nĩ kĩndũ legit na kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩarĩrĩrio wega. So one, libido kana kũremwo nĩ kuonana, kana mutumia kaingĩ nĩ kwaga hamu wa kũremwo nĩ kuonana kĩmwĩrĩ. Kũhea marahea mĩrĩ. Kũhea kũu rĩ, one, harĩ mutumia nĩ different. Harĩ mutumia kaingĩ almost always gĩkoragwo rĩngĩ mũndũ ena kaũndũ karamũthĩnia meciria psychologically, na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcekwo. Hormonal imbalance nĩ ĩkoragwo. Family planning ici ũrona kaingĩ nĩ itũmaga mũndũ aremwo nĩ aigue ndarĩ na hamu ya kuonana kĩmwĩrĩ, na diet na maũndũ ta macio. No cio akĩrorwo kaingĩ no akĩrorwo pressure, no kaingĩ harĩ atumia pressure kana cukari ndĩrehaga gĩthĩna kĩu. Harĩ mũndũrũme, one ni especially mũndũrũme ũraremwo nĩ kuonana kĩmwĩrĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩonekana nĩ ndagĩtarĩ na akorwo akĩrorwo wega. One, cukari twanarĩrĩria haha, pressure twanarĩrĩria, cholesterol nĩ twarĩrĩria. COVID nĩ rehete mathĩna mũno ma mũrimũ wa meciria, na so mathĩna mau rĩngĩ no makorwo makĩmũgia. Mũndũ ũyũ rĩngĩ kaingĩ akorwo nĩ aranyua njohi, nĩ aranyua thigara and all this. No ũngĩrora studies iria ciĩkĩtwo kaingĩ na nĩ njĩraga andũ aitũ, tondũ andũ aitũ aingĩ especially arũme magĩũka moka kũiyĩra that magic pill ĩrĩa ngũnyua na mathĩna mau mathire. Kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩ, one, no nginya twanjie gũkorwo tũgĩtake a break, kũrĩa wega. Na kũrĩa wega nĩ ku avoid fast food
ni ku avoid njohi ku avoid indo icio rona nyama choma na indo icio fruits vegetable na na nuts nguku thamaki na indo ta icio 2 ku exercise na 3 gukoma wega indo icio ciothe ni cionekanaga gukoma wega ni atia gukoma wega ni kuga mundu aingira oriri akorwo at least 6 hours uninterrupted uguo ni kuga akoma at least mathaa matandatu nginya manana mundu ucio ndaregarura tule horo na nje tumire thaa mugwanja tukira 10 na ngai kugu hau abere to x no muthenya ukiririkana kuoya kanap kanini at least mathaa mange meri hau uguo na weekend uga no kinjiraga toro ni kuri kundu uthiaga gwa kwirigwo ganja do no riu kuri kundu kuaga waingira uguo ni ta guthambira shallow end neo itagwo rapid eye movement ha ni haria kindu kingiguthithia ona mundu ni ajia no ugikinya mathaa meri matatu na ku bereri ona muno akuona ora ni uthire kwa ngai ni uthire kwa ngai so no nginya at least ugo spare time ya gukoma lekeria so mathina mau mekuo ni very rigid ni mongererekete muno especially na covid diguona jajo vaccine diguona diguete side effect no ko hideta no ko no ni diguete side effect ya mundu me ku corona thina wa mada so after guthecwo cindano yo no covid yo nyenewe ni korakorwo na thina ucio after tureta long covid na kiria ngimera wega please ni mathie thibitari macekwo wega na arero indo icingi then treatment merimu ni thondekekaga na mundu agaikorwo ataina mathina mau ndetale kunyitirania ciuria ici hai kimuri jitagwo Emerick Makino nda akoria kana athecwo njanjo ya covid-19 uganake akauga ni arongithia yes uganake akoiga ni hindi arethaga athecwo mbere ya kuhanda kana agathecwo arikia kwagea mwana vaccine handu atangithecwo iyo ndiri na thina ni kitwa research muno ya Pfizer ne konekana ndiri na thina ngirehe uguo no mathie na mathecwo ona guikara matathecetwo ni ugwatito mangirwara covid consequences cia kurwara covid ni njuru gukira gwa guthecwo vaccine daktari ni kona diabetic no daktari dina diabetes do dathomo ria dikit I'm 39 years old akoria kana oheda akanagia kana ndio kogeke iyo ni kwendagirwo gitagwo preconception counseling and care koguo ni guthii thibitari a discuss your na ndagitari wake and then ukorwo ni diabetic ni kuri dawa iria recommended agie ni gukihuthira ningi ni agie ni kurumirira kliniki ya andwa diabetes in pregnancy tondu he maundu maingi muno mangihanika hau angiaga kurumirira clinic mwana uri kugia no akorwo na mathina malformations ni igia muno andu acio diabetic no agia na mwana aria twitaga macrosomic baby mwana munene muno koguo no ekirwo cesarean section tondu mwana ndangiuma na mwana ucio rigi no a develop heka type ya diabetes ni tumascreen gothe aria maciarwo ona mutumia ona gutinginya atumia marwaraga diabetes mataraina kana itagwo gestational diabetes peculiar to na no ekosagwo muno ni changes ici ira irahoka ho muno imbalances theory kwi antagonists ya insulin ingetwitaga human placenta lactogen human chorionic gonadotrophin hormones na increaseaga intracellular drive ya glucose increase mwiri-ini wa hetenda no ni irenda ikire haria matano placenta barrier glucose yo ithie kwe mwana koguo ni oke thibitari niguo arorwo kindly explain what would happen aikorwo what vaccinated already way na virus mwere ya covid already infected by the virus the vaccine was still beneficial tondu ni turorete case icio tukona hindi thigari ciake cia mwiri ciatukire provoke tondu ringi asymptomatic iri ni cianjirie kurwa na virus na no andu acio maroiga mathecwo cindano yo ni mara develop complications tondu ru hindi oni gwanjiririe gwathimura akianjiriria guturwo ni ciega akaigua ruo munyiginyigi akaigua maguru ni magandire akaga toro akaga size icio turagweta cia smell na hearing agiuka thibitari meaning most of these people mari asymptomatic carriers of the virus na ndio mispreadaga kuri andu ayaki
Kule ndo hii marwarire COVID na matimenye na makihona. Yes. Actually the majority, that's what happened. Group ile nene yagire asymptomatic infection na diona ni symptom yo na ni very mild na igethie no neo ya infectire andu aya marwarire muno tondu ni akaria na murimu ucio mena guo mwiri ihinda inene, so they transmitted the virus to other people. Ate dikugweta dispensary daga kone fitina ndo maita maingi ndo matwarikagira message cia fitina ndoera mundu auga ati hena dispensary ati ndungithecwo COVID-19 utarehitio ciringi 50 na no nginya COVID-19 vaccine ere hagi free the whole republic. It is available even in private hospitals, free. Public free, tondu yothe ira delivered by the same Ministry of Health. Tegwa kuna hindi andu maratithia magithecwo na ne andu a ministry mauka gwaku ne free na kwaja nyambe njone ondo thirikari ikite mundu wa thecirwo ria mbere March, mundu wa thecirwo around May, database yo ne ikaraga muno but database has gotten within 3 seconds nera korwo ikitio information negoka, so evolving ya data yo ne evolvete wega biu na gutire ni ndigwiciria he handu na ndururu ira hona kou gutiari hagio no gukandu mathecwo free. Gucha toko tugikiria na mundu uga ati I'm epileptic, should I take vaccine and is it safe? Absolutely. Vaccine ado itokeria tukuga in general na to generalize ya hare. Emergency use on yaugite iheo ado aria mena and other medical condition, comorbidities, HIV, sukari, pressure, ado makiritie miaka 58, I think 58 or there about initially. Ado anything, mundu wothe wina condition agirirwo ne gukona kioro na ciana ni hingo iroka kurorwo to ciana nyingi itikoragwo na mathina maingi, so ningiuga yes, mundu wothe wina condition arie na ndagitari wake riria is stable athia thecwo cindano. Ndagitari gike niguo twikirie to the doctors. After second COVID vaccination, peripheral neuropathy started and ringing in my ears. Please explain. Riu ni gugete hena response yagire antigen antibody reaction na antigen si ira cia provoke thini wa mwiri ciajagia go circulate mwiri wothe. Ningi no akorwo ari na gathina underlying tutoi, he may have had another disease, na disease yo no ugura doga riu represent na peripheral neuropathy. Peripheral neuropathy iri muno tuonaga ni andu a diabetes kana andu me pre-diabetes, no twende kumenya kana mundu obese kana mundu mutungu kana mundu ungikorwo na thina ucio tureta glucose intolerance kana pre-diabetes, tondu no akorwo akenja ku develop mathina macio kana ni hypertensive, akorwo na another underlying disease, akorwo we are associate sidano na murimu ungi wiho na murimu uyu ndari oka thibitari ukidiagnoswo. Okay. Please Waihora na daktari help me, is insulin pump around and can it be fitted to a 84-year-old? Nekeke insulin pump ni therapy ya diabetes, ni more common in US, especially hari ciana, especially hari andu athletic urona magitengera na ndungimenya kana main diabetes. Ni technology area the next ya ko deliver insulin na kiria ikaga ikiragwo kaige daini na ona yekirwo iyo ri ni akona kafida karatora insulin na ina sensor ya kuona uria sukari urathie na demand iyo ri ikanesesiate uria raikio, na so kaga cases ici cia hypoglycemia ici cia kwa sukari urathie thikani urathie iguru na ya malfunction ni onagia na kaja kunegena dionete guku no ko ndagitari nionete guku dimionete muno, but the mafurima develop ni makoro nayo na kaige koragwo area ya short acting na rapid acting tisi 20 kria long acting ta lantas kana kenisi kaige ci koragwo ci very short acting. Tukirie tugicoka ikereka ritu ria mwisho na daktari Stephen Ngige na daktari Kenneth Njenga tuko tugicokereria ciuria na ndugakinjuria ire tugicokirie ona mundu agicokia iria turakiria na ongikiria kindu kimwe ndirona urona ciuria imwe kona health seeking behavior ina thina ukona mundu ucio ndarathi thibitari na aturia kiuria ucio ni wega guthii kuri daktari
aria qualified kuma dispensary guthii uguo niguo ukorwo ugithondekwo twikirie tugicokeria kaida tari hara tugicokeria na konto wako tugicokia ciuria ici cia tutiguthondekera riera-ini kia twika no guko empower ucokerie ukone ndagitari na tutiugaga kuri aria macina nyoka kwa andu mahenanagia ndo thikũ ici muno ni areta uria kwita acha uthie kuri itha kuma kuri dispensary kuri health center ebethe ndagitari tatu ire hari ugima wa mwiri we gukina private wagithie private hospital no cia muingiri wabagirie ko ka dispensary no for one in household tondu opinion ya guthondeka mwana niko turahe community health volunteers yajagia mucii the head of the household mundu ucio niwe ukoragwo leader wa opinion leader ugo ndakwira na mwana ngirwara mucii kurehwo ni muciari thibitari atumia ingi marwara mabaa kuria opinion ya muthuri koguo muthuri ni play a part nene muno ya decision making ya ku decide kuria andu meguthie guthondekerwo na health care provider ni ara play part nene ya ku bridge the gap accessibility and availability affordability maundu macio mothe mara bridge on health care provider ko make sure gicagi kiu ni kirahota ku feel impact ya ndagitari ucio utumitwo itura riu guthondeka andu me aware ko cietagwo community units taru kule gwitu Murang'a county all the community units are aware ati ni kuri universal health care ni kuri tiba mashinani ni kuri ndagitari uka kumona na kumarora so they know when they are sick where they are going igushaririria and they call me in a minute ginya utuko ginya muthenya kaundu very critical taru uka hae mutumia wahurire Murang'a na ndake muroria gwika na wathikiriria uhoro uria arakuhokona ni wama koguo accessibility kana aranyitira thimu-ini kana aroka thibitari it's very critical no health care provider ni ageno kure flexible enough tondu niwe wina ugi niwe ura understand mathina uria mahana niwe uri gwati ugiuka koguo niwe interpreter na niwe agene kwira andu ha tuguthio na tugwika ana mundu rajoria uhoro igima wa mwiri mutigathuria ici to mekuya nginya ndawa cianyu muici wothe kae na gacira ka negatwe ka tigatwe ucio ni gwaro tukamuthuri to maundu mamwe turacokia ni andu marire ndawa